Kũrũmĩrĩra wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Baringo ya rũgongo na kauntĩ ya Elgeyo Marakwet, rĩu thirikari nĩ yanĩrĩire kwambatĩria birigiceni ya gũcokia matharaita marĩa megwatĩirwo nĩ andũ icigo-inĩ ici mũgarũ na watho. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũgũthaganĩtio itũũra-inĩ rĩa Kinyat, Baringo ya rũgongo, Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya augĩte tharĩkĩra ici ikoretwo igĩakĩrĩrio nĩ ũtongoria mũru gũkũ agĩathana macibũ marĩa kwao kũiyĩtwo mahiũ matigithio wĩra. Kile kama kile kama road wasema ni disturbed area, tunaifunga tunamwaga askari hapa. Lazima watu watoe bunduki. And luckily we have some information about nani ako na bunduki, nani ako na bunduki. So now the next stage ni hiyo. Maana wakati tumesema voluntary disarmament, watu wajaleta bunduki, on the contrary, hata wale ambao kuwa na bunduki wameenda kutafuta bunduki. Mwena-inĩ wake MCA wa wadi ya Ro Elgeyo Marakwet Christopher Chemsong augĩte atongoria nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkua mũrigo ũyũ kuona nĩo makoretwo magĩcũgĩra mũingĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano-inĩ. Njia kani tunaweza kutumia tuweze kumaliza hiyo wakora wako na sisi hapa. Na kama commissioner, kama hii machiefs wafanye kazi, hakuna haja, let them go home. Hakuna haja. Chemsong augĩte gũkinyĩria na rĩu makĩria ma thukuru inya nĩ irĩkĩtie kũhingwo. Vijana watatu, one of them ni mtoto wa class 5. Alikuwa anachunga ng'ombe yao, alilimwa mkono hapa, ako Kapsawar hospitali saa hii. Kuna mwingine alijeruhiwa sehemu za miguu nyuma huku na mkono, ako hospitali. Bwana Lumumba, hiyo siku pewa askari hapa, there's no compromise on that one. Yeah, because shule watoto wanafanya mtihani ni maji. How can they be sitting at home? How can they be sitting at home? Kũringana na gavana kaunti-inĩ ya Baringo Stanley Kiptis, kũrĩ na andũ makoretwo megwatĩire matharaita mũgarũ na watho na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa ũhagũku wa ũgitĩri, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ gavana kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Like for example, hapa Yatia, let's have NPR. There is the positive side of NPR and there is a negative side of what? The NPR. Because they will possess the same guns. And they get agitated to go another extra mile to do evil. Kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i, kũrĩ na andũ makoretwo magĩthararia thayũ wa mũingĩ nĩguo makorwo makĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. What indeed happened last year in Lamu or the year before, there are some people who may want to take advantage, unfortunately, of the electioneering season to engage in criminal activities. We are mulling over the possibility of beginning a very active disarmament exercise in North Rift, in areas of Kerio next to Baringo, West Pokot. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.